Icera rĩa President William Ruto Jumatatũ mwena wa Icaweri mũciĩ gwa President wa kana Uhuru Kenyatta rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria. Aikari a Gatũndũ ya mũhuro makĩrĩgathĩrĩria makiuga atĩ nĩ rĩa bata harĩ ũrũmwe na thayũ wa bũrũri. Mĩonire njega mahinda marokire aracerera mũtongoria ũcio ũngĩ witũ tũtonire macoka rĩu kũgĩa na ũiguithanio nĩ tondũ mũndũ nĩ ndakũhoya kĩrĩra harĩ ũcio ũngĩ. Ũhoro ũcio rĩ nĩ ũratuonirie nĩ wega tondũ rĩrĩ ta ithuĩ Agĩkũyũ rĩ nĩ twĩkũnyita ka mwene gaitũ tondũ Uhuru arakĩrĩ witũ na nĩ witũ nĩ Mũgĩkũyũ witũ. Ũguo rĩrĩa tũronaga amenekete rĩ nĩ tũronaga ta tũmenetwo ithuothe. Ĩndĩ arĩa angĩ mathiĩte na mbere na kũheana mĩrũgamo ngũrani makiuga atĩ President William Ruto na President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta nĩ arata a nahau gabere na gũtirĩ na thĩna ũgũceranĩra, makiuga atĩ ngeithi ciao citingĩtũma macenjie mũrũgamo wao wĩgiĩ thirikari. Wanĩte agatwĩra tũmenyerere mũno kũrĩa tũrorete, tũtigakie negene tene, reke tũrore ũrĩa kũhana. No andũ aitũ a mũrĩma tũgĩe na ũrũmwe, kĩrĩa kĩagĩte mũrĩma nĩ ũrũmwe. Reke tũtige kũrũa ithuĩ enyewe, reke tũtige kũgayanio. Andũ amwe maratũmĩrwo makahũra arĩa angĩ. Rĩu ũngĩrora bũrũri ũyũ wa Kenya ũrĩa ũhana, andũ a mũrĩma ndiũĩ twĩna kũ. Koguo mũrata angĩthiĩ gũcerera mũrata rĩ, hau hatirĩ na thĩna. No thĩna ũngĩũkĩra mũndũ angĩgeria gũtũcenjia mwĩcirĩrie ũrĩa twĩcirĩtie kana itua rĩrĩa tũtuĩte, tondũ gũtirĩ itua tũgũcenjia na gũtirĩ itua rĩngĩcenjio nĩ mũrata gũthiĩ gũcerera mũrata ũrĩa ũngĩ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa bata harĩ kũrĩmĩra thayũ wa bũrũri na rĩa atongoria kuonania kũiga bũrũri mbere ya maũndũ mothe. Unajua, tusidanganyane, tunajua pamekuwa na uhasama kati ya hao viongozi wawili, ama hatujui? Sasa ikionekana kwamba mimi vile niliona wakisalimiana na wakapeana tabasamu, mimi nikajua basi nchi inaelekea kuwa pamoja, kwa sababu nchi hii ikisambaratika hakuna yule ataponea. Uwe maskini uwe tajiri, uwe umesoma uwe hujasoma, uwe Mkikuyu uwe Mjaluo, uwe Mturkana uwe Mmeru, watu wote wataumia. Kwa hivyo sisi ni jukumu letu kuombea nchi hii iwe na amani na utangamano. Kagombe athiĩte na mbere na kuga atĩ harĩa bũrũri ũrĩ ndagĩka ĩno ũrabatara ũrũmwe nĩguo ũtonga waguo ũhote kwĩhanda na mbeũ njĩthĩ mahote kuona mĩeke ya mawĩra. Kwa mambo yote yaliyoko, cha muhimu ni stability, ndio tuweze kujenga uchumi wetu. Kwa hivyo mimi, mambo yote ambayo yatafanyika kuhakikisha kwamba we have a good proper working environment to make jobs for our young people, to create opportunities for our people is most welcome. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.